Ndemu ĩno ya Maragwa Bulky Water na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhonia Murang'a ya mũhuro na makĩria mũno Maragwa na maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma nĩyo gatagatĩ ka ngucanio. Kũringana na aikari, ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire ndemu ĩno nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyĩria aikari a Kandara maĩ, rĩu makĩũria ateti gwĩthemana na ũheani wa maĩ. Nĩ tũrona mũno kwĩna andũ mena biacara nene mũno thĩinĩ wa Maragwa town, na nĩo marenda maĩ matwarwo Murang'a nĩgetha mahote kũhe biacara ciao gũcihe maĩ, no tigetha mahote kũhe mũingĩ wa Maragwa maĩ. Koguo hau nĩ tũrona nĩ ũru mũno. Mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua akoretwo akĩendekithia kweherio kwa bodi hamwe na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Muswasco, gũkũ nake seneta wa Murang'a Joe Nyoto akiuga ndereti ĩno ndĩkerekerio mũndũ kĩũmbe, ĩndĩ methe kĩhonia kĩa ũrĩa mũingĩ ũkũheo maĩ. Waziri, hakuna mtu amesema Muswasco as a company is bad. It's only the management. It's only the management. Tondũ ithuĩ ta andũ a Murang'a tũtingĩkorwo tũkĩarĩrĩria andũ erĩ, andũ marĩcoka maume kambuni icio na mathiĩ tondũ nĩ aruti a wĩra. Tũbataire gũkorwo tũkĩarĩrĩria andũ aitũ mekũneo maĩ atĩa, maĩ na to ma kũnyua, nĩ maĩ kinya ma kũrĩma, tondũ ithuĩ tũrĩ itonga cia maĩ. Mwena-inĩ wao mũingĩ nĩ ugĩte nĩ wĩiganĩire na ũtungata wa kambuni ya Muswasco na rĩu ũrenda ĩkorwo ĩgĩkĩrwo hinya nĩ thirikari ya kaunti na thirikari nene. Ti wega gũkorwo atongoria aitũ maraingĩra siasa nĩ ũndũ wa political studies ciao, atĩ nĩgetha makona itĩ 2027 na njĩra ya gũkorwo atĩ mararia ũhoro wa Muswasco na Muasco, tondũ Muasco ũrona ena interested na mũndũ individual, ũguo ti wanji kũratwarĩrwo maĩ. Tũtige gũthũkĩrio kambuni ĩrateithia resident a Murang'a South. Andũ arĩa mangĩbatara gwĩkĩra siasa kana ũteti thĩinĩ wa kambuni-inĩ ya maĩ meherie nĩgetha Muswasco ĩhokerwo. Na nĩguo kũnina ngucanio ĩno kaimana, gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata augĩte mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte nĩ gũgakorwo na gĩikaro kĩa anyiti itemi othe nĩguo gũtuithania kambuni ya Muswasco na Muasco. Andĩka marũa ũmũthĩ wĩte Muswasco na wĩte Muasco na wĩte atongoria othe na senator Kamwita na seneta Koja nĩwe ngenda atuĩke chairman wa komiti ĩyo wa kũiguithania kambuni icio igĩrĩ itige kũrũa. No na mbere ya mũcemanio ũhanĩkĩte, aikari a Kandara makendekithia kambuni ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmahe maĩ ya Muswasco ĩkorwo ĩgĩkĩrwo hinya na mbara ĩrĩa ĩkoretwo iho ĩkinya mũthia. Leadership, elected leadership. Maikare thĩ under the leadership of governor and our senator, tuthikanĩrĩrie na mangĩigua nĩ makwenda gĩikaro ndĩho kana nĩ mekwenda gũka wabici thutha ũcio rĩ no moke nĩgetha hangĩkorwo na gatithio handũ kĩmwena wa thirikari nene rĩ cinitachangia. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.